nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ na gũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra maoni maku. He mũndũ ũrauga Mike Njenga, I was supporting the BBI but now I no longer support it from the day they went to introduce regional governments. It's no longer our Jiko project but for the people on top, selfish leaders. I will vote it no, Niguarauga. Even if it will pass, I will live to tell my grandchildren I never supported the dynasty. Sam from Kiambu. Derito woni wakwa ni abunge matuteithie uria ciana igũthoma na urimi matige siasa na marore mbeũ njĩthĩ ta uria taru ciakwa arauga taru ciakwa cie muciĩ itirathie cukuru na ndire wĩra Nyambura araturora ekuria Limuru. A new proposed structure under the BBI kũringana ũrĩa we arame understand mũndũ ũgwĩtwo Wambui agĩtwĩrĩra kuma kũrĩa Gĩthũrai akauga 1 president, 2 deputy president, 3 prime minister, 4 deputy prime minister, 5 deputy prime minister, 2 of them akauga 46 governors Nairobi ikorwo a partial county, 1 regional governor. Akauga surely this is this worthy developing country like Kenya. Maoni make uyu nginake akauga ni tureroire muno uria kurathire na mbere kuria Mombatha na turamaka muno kuona ati o mena mawoni maria menamo ma kundu kou no ithuĩ ta gĩtarũ gĩa gatagatĩ tutire na undu ono mwe tungirugamia tuonanie kiria turenda. Thank you. Ucio ni mwiroreri araroreire arona norikane ngugite aria maraugire atiriri 1 makorwo me hakuhi na power ucio ni undu umwe wao keri migunda yothe itare na mundu BBI no egiuka migunda ni yao uhoro wa migunda ukorwo wi hau muno wa gatatu marauga atiriri mamenye economic development ya gĩcũa-inĩ uria ukorwo hana ucio ni mundu gwitwo Amazon King uraugire arauga maundu maya matatu maga gukorwo me thiini wa BBI o enyewe matikarugama nayo harĩ kaundu kangĩ barongereire na njũĩ nĩ gũtũmenyithia harĩa gĩcũa-inĩ kenyitanire na bũrũri ũyũ ũngĩ atĩ mũthenya ũcio wĩkĩrwo na ũkaririkana wanyita hĩndĩ ĩyo ya Sultan mũthenya ũcio wĩkĩrwo hau nĩguo ũkaririkana. Rĩu mũnyui tũkeyũria atĩrĩrĩ tarĩu mũtongoria wa kuma Gĩkũyũ-inĩ ararĩ gĩcũa-inĩ gwĩka atĩa? Ĩngĩũria kĩũria kĩmwe tondũ rĩrĩ Njenga wanti gũthirwo catwalk hau rĩ gũtirĩ mũndũ ũkũĩ gĩcũa-inĩ. Andũ acio maraga gũka wakorwo ta mũndũ kwa mũhiano umĩte Gĩkũyũ-inĩ akorwo akĩaria maũndũ gũkũ ũĩyo tugaga yanjaga ira na ihenya yanjaga maĩ marie gũkũ tondũ kũratuka gĩtũmi Njenga tarĩu tũrerwo mauma Mombatha rĩ megũka Kitui kwa Ngiro kũu nĩkuo mũcemanio ũcio ũngĩ atĩ ũroka. Rĩu Njenga kĩrĩa kĩratũma wone andũ acio magĩparĩthi hau rĩ ti tondũ wa BBI tũrerwo tondũ there is a possibility ya a super alliance na mũno atumia nĩ makenete mũno Njenga tondũ kũrerwo o harĩ gĩcamba hena ngaro waigua Njenga hau o handũ he ta ithuĩ hena mũhiki handũ hena mũtumia hena mũndũrũme nĩkĩo ũrona andũ magĩparĩndi kũu nĩkĩo ũrona mũcemanio wathiĩ na gũkũ andũ mekuo mũcemanio wathiĩ na gũkũ ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ witũ rĩrĩa mũthiarĩ Wanjikũ rĩ egũkorwo arĩ ha mũnyui nyambe njuge atĩrĩrĩ gũthiĩ Mombatha ti ũru tondũ wega tũkĩonanie twĩna kũnyitanĩra na region iria ingĩ no kanini kegagũcia no warũgamire akiuga atĩrĩrĩ ithuĩ twathiĩ Mombatha gũthikĩrĩria na ũkĩonania atĩrĩrĩ twĩna unity of purpose ta bũrũri na tukĩigua maũndũ macio marerwo na nĩ wega tondũ mamwe nĩ maratũhutia na ona Mombatha ĩyo no gũkĩrĩ andũ aitũ. Thĩna ũrĩa mũnene ndĩnaguo ndikwaria mũno nĩ njũĩ kĩrũga thuku arahĩahĩa na nĩ andũ matiendete kumwo kĩrĩa aratha batoni ĩrĩa angĩhihinya auge ũrĩa arenda kuga no gũkũ mũnyaka gũtikĩ na batoni ĩyo mahihinyaga niĩ ndiraingĩra mbunge ũrĩa ngeragia ngagwa ngauga atĩrĩrĩ ngauga what is important na andũ aitũ rĩ tutiri turaigua metanĩte oguo ndauga na ndiraria na itherũ he arĩa twaragia rĩu na hĩndĩ itherũ na hĩndĩ ya karua hĩndĩ meruka they can consult us
korwo Mike Njenga no igue ndetĩtwo nĩ governor wa igũrũ mena Mwangi wa Iria mena andũ arĩa angĩ magaikara gĩikaro na ithuĩ tũtirenda ngumo na matigauge ni tũmahe ũhoro tũmere atĩrĩrĩ deviation ĩno from the mean rĩ kana from the population quota ĩno ya 30% rĩ na tũkwaria ũhoro wayo rĩ atĩ constituency imwe no ĩkorwo na andũ makĩria merĩ angĩ na ta 60% akieni igwĩkwatia ni tondu tutige maundu maya ma policy. I can guarantee you Uhuru no arahingia BBI tari twina holiday ya huduma twina holiday ya nyamu itagwo culture unduire witu na turauga atiri ni matutingite unduire turumanage guku kinya studio tugoka tukarumanaga goka studio hana ta itaraire kinya nyumba gashati hana kiria mundu ura rakuona aretka atia mwacemanio na micemanio raigua andu makiuga ati ukariria kunari na turoka kwariria horo wa BBI tugie na kaundu tucenjie niguo 100 years from now tuko tugicenjia to celebrate ukacha uria wa mugiku waugaga ndu mundu agaragaragia na mwatu mundu eko maundu matari kuo ukona mwana wa mugiku he undu akoragwo naguo niguo ciana citu cianjie kuona ki no ikorwo andu matina miona wega in terms of policy national government ndajetie ku implement maundu macio ona kwandikwo gwa zake nuthie na andu aria angiri tondu hu ne ona hena recommendation twanjie kumenta na andu aria nini moke into leadership positions na to kwaria tu so the president in his goodwill never implement some of these things gakiuga atiriri what we have a concern with ni maundu maria marari kwaya muno katiba kwa amend tondu macio ni maundu very heavy na maundu macio ni ma resources yo turari horo wacio maundu macio ni ma structure ya thirikari taru gutiri digũcia he andu BBI recommended gukorwo na deputy prime ministers gutiri handu recommended gukorwo na nyamu iyo eretwo regional government no na riu ni nyitire traction tondu andu marona tari ereka atia gakiuga ni tukwenda riu metane niguo mage na memorandum complete and comprehensive na tungenda tumere mucemanio roka Mount Kenya region ugakorwo na ithaa igima ria civic education mundu rokumite kuraihu ndege yake rathie ni acoke niguo twaheo riera riu tondu tukaheo riera ria ithaa rimwe ni njui ni gakorwo very sense iroretwo muno mucemanio wa Mount Kenya region ri ithaa riu igima tuge ithu turathomithia andu katiba aria mekwenda turathomithia andu horo wa BBI na haria riu niguo mone haria mangika atia tucoke tuthome in a structured way maundu ma turario horo wa muna niki kwagirirwo ni gwikwo na ni atia niguo mbeca icio cia macani na kahua na maundu macio mothe ciiki atia ciukire andu aite division yo from the population kwa turario horo wa ri yuke 10% tuge ni turari kwa the provision in the article 89 is to division from the population quota you make 30% to 10% niguo tutiganage na kanyamu ga 20% tungiambatira na ni bia riu tutirari horo andu mongerereke ati matuike ni tuongerera ma MP no ni indo iria guka kundu kuriku gwitu those are the things we need metane kugie na mucemanio wao o the Kinya MCAs consultants moke maime hau na memorandum ya saino ne akiruga thuku ni andu aria angi ne wajikwa muhuhu na andu aria angi na muthuri etagwo Sambege kuria Nyandarua aratakwa ma MCs masaini othe reke tukona mucemanio munene ucio witu nyumba itanete ukirona uria ugakorwo wiho wa ukihujia maundu maya andu making'ang'aire andu makionaga na twina munyaka tondu neke mathie kitui mathie kuria kungi we are learning nuronia Mombasa ni tulalan titoria kwa hana Kisii uyu Kakamega riu ni kurathi gugicenjagia maundu magicenjagia no ngirora ri ona platform ire andu maraheagwo kuma kundu kungi ru ni rahana tere urari unyitirwo microphone uguo ikiheragio gikaga ukihutithagio uguo tondu ni marenda riri ici ciao tuga guconithia ici ciao so nguga atiri that learning process ri ni twike na kaundu ka implementation no tuge ati twambe twitane consultants ni metwo nyamu ni thondekwo ni itikirike ni atongoria aria tucagurite to ne he igitio ni andu agwitu igithii guthomo hare gwitha kiruga thuku ni agathi mucemanio ucio kana ndagathii ri ndakono utakieleweke kana tanga akono ta mundu wa Mount Kenya region wina maundu makinyanirite turenda makorwo especially thiini wa watho na thiini wa katiba na of course thiini wa policy yes kiruga thuku na turio hau andu no marathi na mbere na nega guthoma message ciao Kalonzo Kiongo asante sana kauga mugaithike muno akauga central sisi tuko BBI but central leaders must come together and strategize about this process yes neto korona tukirora maundu megie Kiambu kurikana Senate yes ni ariru no korwe gikarathi kurania maundu meri matatu megie Kiambu no ageitho ni Peter Peter kihuyu auga atake huyo Peter Peter ndio wapinya ritwa riu ringi etagwo kihuyu
na Babu Owino na Munyui matitiganire haraihu na Babu nake aigoti-inĩ Embakasi akauga geithikai muno na geithie Munyui na MC ucio wa Cinga akauga ihoya riakwa ni mukiaria uhoro wa Wanjiku mukamwita Wagio tondu Wanjiku ni mugie pio thank you muno Peter. Haya ate kiroga tukurire ugetika tugakuria kurerwa atiriri inyue mumaga kamusapotaga deputy president mwitikitie ati BBI iroka kumuima uthamaki kumunyihia ati ona angioka guthamaka agakorwo na giti kibege ruhiu rutu no ndeto icio mugacoka ningi mukauga ehe ni guthondekwo guthondekwo na nikio murahota gucokaniria ambunge na senate andu 200 mari kanyamo tondu na nyu mukauga ite ici irathondekwo ni arume ithuĩ haria Njenga hari ati hinya ũngĩgathamĩra prime minister hau nĩho tũgathiĩ ũngĩgakorwo wĩ kũrĩa gwa president kũu nĩkuo tũgathiĩ ati hau nĩho mũrĩ inyuĩ mũrarora nĩ ha hinya ũrĩ nĩkĩo mwacemania kũrĩa Naivasha. Reke njuge thĩinĩ wa ũteti na nginya na BBI ĩkĩrĩ process ya ũteti andũ mũngĩkenda kũnyitwo flat footed kana munyitwo uria muhithukirwo ni guikara mwe mitaganyo njuge ani njokagira kaingi muno ati onokorwo ni urakiuga ni tintu gisupport deputy president ndikuonaga thutha noguo no ni sheini yakwa na njugaga kuma ngoro yakwa thiini ni sheini yakwa yabagia he president Uhuru Muigai wa Kenyatta igacoka igariuko riu deputy president ri ni twatumire ndugu riria agukire go support mutongoria uria ukiumite gwitu na nie ndigiukira tariu ngore ati president Uhuru ni ararumu na nita mundu muthuku mutu nyambie kumuruma na ndamenya niki ararumirwo likewise ndingigua deputy president tu ati ni ararumu nyambie kumuruma ati ni ararumu so gwenda kuga atiriri mungirora BBI ya mbere na ya kerĩ ri ni aconi na micokanio muno na kugwetwo kwa maritwa ma andu muno na neho onire ajubia Jubilee ni ndira kuga uguo murauga ati anga ni amurengo uriku no ni ajubia Jubilee makiuga haha ithuĩ ri bururi ukindu kimwe tutarenda ri tondu giguthie mugaru no na president witu arenda ri ni turugame mwena uyu tugage ithuĩ na aria right idio twende tukwo twi bururi kindu kimwe na nikio manathire nginya kuria Mombatha ni ndiraki fault mundu urathite Mombatha na Mombatha ura gwagithire ri ni ati ni ukurora kuri andu amwe kuri mwena umwe wa giuteti na tutukira maitho no turakiona ukarora mwena uria ugitwete ugite baba muno ri ni ukura ni hagithia kaundu kauga kwendelerwo right kuko na wandu ituno nginya magaikara thi makora ni ndio ta Jubilee ri na chama yetu supportaga ri njira ya guthina mbere ni iriko kuko ni ndira fault mushimani na Naivasha ndio mwega muno na njira iyo no ningi kindu kiria kiho na Munyui agwetanania kawega muno na ndiraigua ndio hano guturorania Wanjiku itu guku centrally wake atia taru ndira na ngarari njuru muno na mutongoria umwe kuria gwitu toni andu aria ndira represent contractor ni ukia heo bara mieri ere githira ri Lami ni Nyabuku Lami daria ri irari uthaya aya daria ri ngero ehe mundu athiaga maundu make mothe giuteti no nguria tiriri andu agwitu ni mathurire ri wataruto ria kiuragia ri Lami thutha mieri eri iyo andu acinga makuhurira makwire bara yaku makari kiguthie Kagica kana mationi nege yako mieri eri githira ikambia kwambuka tuma nzona thirite iri handu harai na contractor mugi handu harai na contractor Mugikuyu ndire muthemba uri kwa ndire mwaka bideliku no ni ura ndekire tondu riu twambine gene riu pale wera thuka muno ni ri
Ndathira ko hinde ya Moi wa Kibaki rami ciothe cia uthaya ni rami. Muthuri ucio nageririe muno no ni kuretwo down ni andu amena guku thi. Tirami goke gathondeku ringi gakwo uru. Unaona? No ndenda gukwira fareo to ni acokire njeka muno ri. Ni ndirathiaga ngagura maramu. Ngoka ngari hanake. Ito ni andu mathurite. Andu ni ndi thauti yao. Kiu ni kio kiriro kiria mena kio. No ukerwo ehe mainjinia ni mauga ona tutigaya maramu ku mutigoke atongoria thaya mutikana twetie maramu angikoma maramu no kagwita ramini na ni ngamira mutikari ni andu aria mathurite matinjuka mandirire ati bara iraikara uguo na marima ona mwana angigwa hau ona unike kuguru irima ria ramini uthaya ati na ni ngathi ngagura maramu ati mukambia kunegena ni ulo kunegena ni anegeni maundu ta macio ni muturauga atiriri na nikio ndakura ni ndiathire Mombatha tondu no na Naivasha waga uthie tondu MCA ni MCA ko ni meguta MCA ukiriku ona tutire kibanga mucemanio witu na ithuĩ ma MCA tiati he apologies ati tiati ndu hari handu ndiramenereria ati ni undu andu acio Naivasha guthie mekitwe kwagiriire acio ni aruna akwa riu ona tutigukuria ri no kire turauga ni giri kire turauga ni riri andu aitu kire turauga ni giti kimwe reke ithuĩ ta region tondu ni hau niho nguagira ati Wanjiku uri uri haria thi tarugo munyia kugaga it's a very good proposal tuikare thi na andu aitu expert acio moe niki kirendwo kwa absorb ne BBI moke yes. Right twariririe na niyo na ndĩreciria hihi kũngĩhoteka ma MCA na ithuĩ tũcemania na mũtigakiuge atĩ ndwĩ gũthiaga no acio maranegenerwo ithuĩ tũcemanie ma MCA ma Central Kenya ma expert macio moke matwĩre tũcoke ward-inĩ citũ andũ a ward citũ okorwo nĩ andũ a Cinga you see makarehe maũndũ macio ĩno nĩ ndemu twĩnayo haha maĩ nĩ matio kũhetũkĩra 50% ya maĩ maya nĩ hũthĩke gũkũ thĩinĩ wa Cinga right gũkũ kwĩna maũndũ maya mangĩ nĩgetha tũgĩcoka gũthiĩ harĩa mũcemanio-inĩ tũtirathio kũinwo baba tarĩu nĩguo njokie mwaro kũrĩ Njenga kĩndũ kĩrĩa kĩramakia rĩ ũrona either tarĩu mũngĩtwo nĩ president mũngĩrara mũgĩthiĩ tiguo mũngĩtwo nĩ deputy president mũngĩrara mũgĩthiĩ ona tũronire andũ metĩtwo nĩ baba na marathiĩ mũno wamonire na kamera ikarehwo ngeuria atiriri inyuĩ tondu muri atongoria agima athure ri ni rindi ndaigua ta Nyeri governor hau MC othe mama county abunge othe na senator muikarite thi mukauga atiriri ta Nyeri ri ma nimo maundu ka kwi BBI ka gutiriri ni twacokanirira kana Kiambu no urauga ati no kinyete Raila tathira page 8 ati niguo mugacemania expert yariku maundu macio is a document you can read mweterie nginya ria expert magoka Nyeri iyo ni point ya bata muno no na nyino mugitikire unfortunately haria ni ngiriri riu ni no ngihote kuga ati njuge ka governor ka women rep ka senator ni no hote kumeta mwagite gucemania niki ila tugeto region ino yothe ya Ikuyu-ini ri either kana kwa Njenga ri kuria Kiambu ri kana Nyandarua ri andu magaga gucemania niki ithuĩ nĩ tũcemanagia na governor witũ nyambe njuke hau ithuĩ na governor witũ nĩ tũcemanagia na nĩguo twagĩire no ũhoro wa kwĩrana na governor witũ atĩ kũrĩa gwitũ Nyeri kũrĩa kwanyu Kieni tukĩgĩa na kũmenya you know no nĩ gwa kanini kũu ward ciothe cia Kieni governor atũheaga milioni 40 right ward ici ingĩ ciothe nĩ tondũ Kieni nĩ challenges ciakuo ward ici ingĩ ciothe milioni 30 na rĩu ũkoraga rĩu nĩ rĩrĩa tũtarĩ nawe gũkũ rĩrĩa tũranyona hingo ũkuona hihi atĩ ndathiĩ kamũcemanio kamwe rĩngĩ gũkaruta na ndacoka maũndũ marĩa ngoragwo ngĩrũĩra kũrĩa thĩ nĩ atĩ milioni ici 30 department iria ihetwo ũigĩrĩrĩki wa kũmake sure nĩ cioka kũrĩ andũ a Cinga icio nĩcio ngoragwo ngĩhanyũkania nacio oversight tarĩu ndĩraca tũrakaharĩte gwa ya Matiriongo ũthiĩ ũtigĩrĩre nĩ yakũrĩa kwagĩrĩire okorwo nĩ maramu macio
ti ati waheo barabara ugoko kaminje tuhiga twire hau uguo ati ugathi kano nyumwakaga ni ndiakaga nikio mutaruaga na gavana gavana witu kengwire andu ni matigae gucambia tondu ni kengwire Waihu no watheka acha ndatheka tondu allegation dio ri you know it is very funny Waihu ndigitu kengwire keinde mwire ndamwira keinde mwire horo ro wa raisi raigwe kana Waihu ndwenda gukomera mundu urenda gukomera mundu muno no keinde mwire horo wa mahari uri ni gavana witu ni na aria mamui he is a man full of humility ni mundu mwenyihia na ni athuire kuhitiria nginya na mundu uria munini atia haria right na nikio roni ni akiuga we aje konia na kuo uru kuneketa transport munene wa bururi ri we ari mwena uriku hau kuguo ndenda kuga atiriri kindu kiria kiri tuteithia na kindu kiria kioma na haria turigayukanira ni riria turikinya tondu ni Wanjiku haria tondu na kungithie gutwike mundu wa nduthi ringi ni anyitwo na nikanya mwarendo arute ndanaruta akaroria igoti-ini ni no ndinegena na maundu macio ni muturauga mundu uri uri haria thi ucio BBI tungienda okorwo ni central kuria gwitu ni tuone ati mundu uri uri haria thi ni werekirira gukira ite icingi na nikio ndimwirire tutikae gukungio wara to kuria andu nao moe gukungia wara ati uroko kauga ni BBI ura support no kube na haka thutha hega kari utwekete atia utuhithiire acha tondu ni uria njui ni ati BBI yaya guko itari ya Wanjiku no akabira rugamira hau na nweka yega ni kuga BBI yaga gukorwo ya Wanjiku na kiuria kinene ni ati Wanjiku uyu kana uria Peter twira tumwite wagio uyu ni mwaririe ni murie ni mwire maundu ni mucokaniririe kwagite gukorwo kwina kopi cia Gikuyu niki na ngaigua de hinyirikite muno nie de ta mundu ati ukona Ngilu na arunake amono cio wa ikambaine ni manyitanite riu twina inyu haha ni gucabwo kuracabwo ki kopi cia Gikamba niguo andu maheo morio no ithui guku no mirurungano toko ni chakeri tabotia tobe tukinye kundu gugwitwo ndeke to riu rangige ni cia cerero mundu no raria cia ngige njenga ketuthi kuria mwena wa Murang'a kuria kiharo kia wodi ya Muraradia kundu gugwitwo mundu gwitwo Victor Kinuthia ambikite kambi ko Victor Kinuthia rucini rwega ni ndrona wina jeshi nene muno thutha waku ni atia kurahana mwena ucio thengio muno Michael Njenga na ndirakwamukira imwe kwa imwe o toguo wauga ino ni wadi ya Muraradia gicigo kia ubunge gia Kiharu na haha turi ni kiharo gia Kahatia no ngirora thutha wakwa muhuri mbica angikuonia no wone ayuthi aige aria meyumiritie kiharo-ini giki aguka kwiyandikithia tabarira-ini iria yambiriirio ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kuria ambiriirie tabarira ya guthomithia mbeu njithi kothi itiganite cia moko kothi iria iguthomithanio kahinda ka mieri 3 na kuringana na mubunge Ndindi Nyoro augite ekite uguo kuona andu aingi wona marikia hihi mathomo mao secondary marikia form 4 ti andu aingi mahotaga guthie na mbere na gwika kothi itiganite hihi ni wagi wa uhoti ni wagi wa mbeca na nikio ambiriirie tabarira eno na ingenda twaranirie na ayuthi aya ro ndumwe na atongoria aria mekinyetie haha nigetha matwire hihi ritana riri mari yukitie atia wa mbere twambiririe nawe kuma ofisi ya mubunge wa Kiharu ambia na maritwa maku twire mutanyite kuoya ayuthi igana umuthi. Thank you muno Victor hari twajitagwo Charles Kamau Karondo na nyumite ofisi ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro turutaga wira nake DPA wake na twikinyitie guku Muraradia umuthi na to Muraradia twina group ingi mwena wa Wangu twina group ingi gukorwo igithie Mugoiri na tuma haha no turithie mwena wa Maragi ni tondu ni tugukorwo na intake ya kuoya ayuthi aria tukumahe training ya kothi itiganite tuhu utari kuriha na tutanyite gukorwo tukiambiriria na group ya mbere ya andu 1,200 kana guthi na iguru iria tugukorwo tukiambiriria nayo thiini wa intake ino ya mbere muthenya wa umuthi koguo ni tugukorwo tukioya andu ta makiria ma 200 guku Muraradia na angi kuma Wangu
na angĩ kuma icigo ciothe kana ward ciothe iria ci thĩinĩ wa kĩharũ nĩgetha tũkorwo tũkĩheana training, na training ĩno twĩnayo kothi iria tũrambĩrĩria nacio as we progress nĩ tũgũkorwo twĩna kothi nyingĩ, no rita rĩrĩ tũrambĩrĩria na kothi ya driving, na nĩ driving ya ngari, nĩ tondũ mwaka ũyũ ũrahĩtũkire nĩ twĩrĩga gũkorwo na driving ya boda boda na tũgĩthomithia andũ a boda boda aingĩ. Rĩu tũreka driving ya ngari classes ta 3 na andũ acio tũmahe nginya the smart driving card ici cirakorirwo iki-introducewo. Nĩ tũgũkorwo bado na course ya hair and beauty, na nĩ tũgũkorwo na course ya hospitality na tourism. Icio nĩcio course cia mbere 3 iria tũkwambĩrĩria nacio. Kothi ici gũkorwo igĩthiĩ gwa kahinda ka mĩeri 3, twarĩkia hau maheo internship ya mĩeri 3, ona internship ĩyo no tũbangĩte kũrĩa magũkorwo magĩthiĩ internship, na twarĩkia makorwo makĩheo wĩra. Na the first group ya andũ arĩa makũrĩkia a mbere nĩ moneirwo wĩra mabũrũri matiganĩte, na ona amwe gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩmapost. Koguo tũrenda kwambĩrĩria mũtaratara ũyũ, tũtwarane na mbeũ njĩthĩ kwambĩrĩria haha intake, mathomithio na gũthomithio kwao njuge tondũ nĩ njũĩ kĩũria kĩu no gĩkorwo ho mũno. Twĩna centers iria tũraset gũkũ thĩinĩ wa kĩharũ. Tũgũkorwo na center 4, ĩmwe gũkũ Mũrarandia, nĩ tũgũkorwo na center kũrĩa taũni, nĩ tũgũkorwo na center mwena wa Gaturi, na nĩ tũgũkorwo na center ĩngĩ Kahuro. Center icio tũraci-equip na indo iria ciothe irabatarĩkana kũhe andũ aya kana ayuthi aya mathomo mau marĩa rĩu tũrakĩenda gũkorwo magĩtrainwo kahinda-inĩ gaka. Koguo nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Reke rĩu twaranĩrie na mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie, tũtanaria na atongoria angĩ. Ambia na marĩtwa maku, twĩre kwanyu nĩ kũna, we ũrenda gũthomera kothi ĩrĩkũ na nĩkĩ gĩtũmire ũke? Hamarĩtwa njĩtagwo Michael Kuria, nyumĩte kũrĩa Kaganda, no ndenda gũthomera kothi ya driving. No gĩtũmi gĩa gũtũma njũke nĩ nyone kana nĩngũgĩteithĩka na kothi ici na ndenda driving. Thengiũ. Twarie na mbeũ njĩthĩ ũngĩ na twarie na mũirĩtu ũmũke nĩgetha haya ambĩrĩrie na marĩtwa. Marĩtwa njĩtagwo Alex Maina, kuma gũkũ Kahatia. Na wa mbere nĩ kwamba gũcokia ngatho kwĩ mũmbunge witũ nĩ ũguo atũhete opportunity icio, onokorwo tũithuĩ tũkũ arĩa mekuoywo matũmĩre kamwanya gaka wega, kana gũcokia njũkĩte ngerie kana njoyo driving. Ona we ũrenda driving? Haya, reke tũkĩigananie nĩ ũndũ wa gender. Ambia na marĩtwa maku, twĩre we ũhana gwĩka beauty nĩguo. Ambia na marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Alice Muthoni wa Waweru, na njũkire gũkũ nĩ ũndũ wa courses zenye mmetupea, na ndĩrenda gwĩka tourism. Hiyo ndio course nataka, tourism, then I'll prosper in life. Thank you. Thengiũ mũno. Na hihi tũkĩrĩkĩrĩria, ta twĩre MCA wa gũkũ Mũrarandia, ta thirikari ya kaunti hihi nĩ atĩa mũreka gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ? Nĩ tuonete mũmbunge Sabina Wanjiru wa Chege nĩ athomithagia yuthi, hihi na inyuĩ ta mbunge na kaunti nĩ atĩa mũreka gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo David Ng'ang'a wa Kĩirũ, MCA wa Mũrarandia. Ona ithuĩ kaunti nĩ tũheaga short courses yuthi nĩguo mahote kwĩbanga mũtũrĩre-inĩ wao. Ũndũ ũcio ngĩnjokeria MP witũ ngatho nene mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya ecirĩtie kuoya ciana 1000 thĩinĩ wa constituency ya Kĩharũ. Nĩ ndĩmũcokeirie ngatho mũno tondũ anake aitũ maratũramorĩte, anake aitũ marĩkagia thukuru makambĩrĩria gũikara buroti, magatuĩka idolars, makambĩrĩria kũnyua njohi, makambĩrĩria kũnyua bangi. No nĩ tuona meciria marĩa mena mheshimiwa witũ Kĩharũ nĩ kũrũngara, na Kĩharũ nĩ njũĩ nĩ kũnyoroka tondũ meciria ma mheshimiwa witũ nĩ meciria mega, na nĩ meciria ko nĩ athita mũingĩ cigana ona thĩinĩ wa Kĩharũ no icenjie makĩria, na ĩkorwo ĩ taũni nyoroku, na gũkorwo gũtarĩ na mĩrebi, gũkorwo gũtarĩ na andũ thĩ, tondũ andũ othe mebici kũruta mawĩra mao. Thengiũ mũno. Nĩ wakĩigua ũrĩa maũndũ maikaire gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kahatia, wadi ya Mũrarandia, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na o toguo tũkugĩte ayuthi nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene. Itanya rĩao rĩrĩ hihi kana nĩ megũkorwo makĩoywo nĩgetha makorwo magĩthoma kothi ici marathomithio nĩ mũmbunge wa gũkũ. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ Kahatia, Mũrarandia, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Victor Kĩnuthia hau mwena Dennis Kabirũ, wĩra mwega mũno mũraruta. Nĩ njũĩ mĩtambũrũko ya mohoro maitũ ma thaa 7 nĩ ũgũkorwo ũgĩtũhe ũhoro ũcio na kinyi. Tabarĩra ya Kĩmũri ceceni ya Inooro TV, tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.